Ngai akumio. Andu akarati na mwathani agocwo. Ndenda turugame he rwimbo mukundeithia kuina rogo tutongoria thiini wa kiugo kiria tukwaria horo muthi. Ni rwimbo ndaigua gacucu akiina tene na cucu ni ahurukire. Koguo tawo ndirona giki ni Kikuyu service ni nguririkana na inyuĩ rĩngĩ nĩ mwarĩ na macucu manyu kana matata manyu mainaga rwĩmbo rũrũ rũinagwo Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro. Nĩ mũrũĩ? Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro agatuĩka njerũ andona kĩrĩma kana nduma gĩa kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtũũrĩre Iburahĩmu na mũgambo nĩakaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta Loti Musa nĩagakena he mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonokio nĩarĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩaga ndũrĩrĩ cia Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo nĩ ũthi Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu mũria nĩgatuĩka maciaro nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata nake Roho nĩagoka aũtũma tuĩke ũtheri wa thĩ nĩagacirithia ndũrĩrĩ cia matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa oigire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 10 Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro kũrĩ riũa na ndane kĩrĩma kana nduma gĩa kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ mwathani agocwo. Tuikare ithiĩ thengio nĩ kũndeithia kũina. Rĩrĩa ndarĩ mũnini itanakũra mũno itanakorwo na mĩaka mĩingĩ nĩ ndainaga. Mwathani twagocwo. No rĩu ngwĩciria rĩu nĩngĩkoragĩte thikũ nĩ ithiĩagĩte no ngĩremwo nĩ kũrũgarũga ũrĩa ndarũgarũgaga. Bwana wetu asifiwe. Njĩtagwo Gathogo wa Wahĩto. Kristo nĩ mwathani. Niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ. Bwana wetu asifiwe. Mwathani twagocwo. Thomaga kanitha wa Kenya Assemblies of God. O kũndũ gĩtagwo Rũirie ukierekera mwena wa Nyahururu thĩinĩ wa district itwetagwo Nyeri district kana Nyahururu district. Bwana wetu asifiwe. Makiria moguo ndĩ mwarimu cukuru wĩtagwo Gataragwa Girls na ikorwo wĩna mũrutwo kũu make sure no wakinyona nĩ ngugĩte nginya service inĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha tukĩrane merĩ kana matatũ na ikorwo nĩ ũkarehe mũrutwo waku rũciũ rĩ hatikĩrĩ bata ũgagĩtinda ũkĩara raini no woe namba ũmũthĩ. Bwana wetu asifiwe. Ĩtokĩoe namba ũmũthĩ gũthiĩ na yaku ũgĩũka kũu nĩ kuga niĩ ndĩrarĩ namba kĩ nĩ niĩ ndĩrarĩ namba ĩmwe. Bwana wetu asifiwe. Na woria nĩ ũkũheire namba uge nĩ niĩ na gũtirĩ mũndũ ũgakũria. Makiria moguo nĩ nyendete mwathani nĩ ngugĩte nĩ ndungataga na gĩkundi gĩtagwo Network Evangelistic Team the missionary nĩ thiaga nja kũhunjia
tado ni undu ucio ni nyendete na undu ucio niguo njiteirwo. Bwana wetu asifiwe sana. Ondaria ndikirathi arutwo akwa ndindangimera inyuĩ mwe mission ground yakwa. Bwana wetu asifiwe sana. You are my missionary ground. Praise be to the Lord. Umuthi tutikwaragia maundu ma Gathogo, tukwaragia uhoro wa ki? Wa kweruhia ki? Kirikaniro. Bwana wetu asifiwe sana. Umuthi ndira twicirie uhoro wa kweruhia kirikaniro kana gutuma kirikaniro gituike kieru nigetha tuthie na mbere tugikuraga. Bwana wetu asifiwe. Ni njui ti muthenya wa mbere nigukite na mutumia akwa no ni anyandikira message ajira ni athie ngari-ini tondu kana gaitu gatiraigua wega ndakimena makihuruke hau. Bwana wetu asifiwe. Koguo ni kuga ni hikanitie. Amen. Ndio nikaba kwiyaria. Bwana wetu asifiwe sana. Ni hikanitie ndi muthuri wina ciana ithatu. Timothy my firstborn grade 6. Njiguire mwalimu wa CBC akiaria ndeto icio na ndakena. Then I have a daughter who is in grade 1 na the young one who is with the mother in the car. Praise be to the Lord. Kirikaniro, kweruhia kirikaniro. Bwana wetu asifiwe sana. Ngwambiriria ta mwalimu, kirikaniro kieruhagio niki? Undu eruhagio niki? Atira nweka atia? Tanu wakura. Amen. Undu eruhagio tanu ni wakura, itiguo? Kana ni weka atia? Kana ni wanoga? Kana ni weka atia? Kana ni wathira mayo? Bwana wetu asifiwe sana. You renew kana weruhagio undu ucio tondu undu ucio uraweruhia tondu kiria ma muno ni ukoretwo ukihuthika muno. Mwathani twagocwo. Ngai twagocwo. Guku karati na muri arimi amacani na kahua. Na ningwiciria kaingi na kaingi ni muthiaga o mwaka mukaririkana migunda yaku yanyu kumitiriria ki? Fataraitha na kingi na thumu. Mwathani twagocwo. Na mumeitagiriria mafataraitha na thumu niki? Nigetha rehe maciaro mega na kungihoteka ri maingi magukiriria uria rahanaga mwaka ucio urathirire. Bwana wetu asifiwe sana. Na thiini wa uhonokio ri ni tufataraga kaingi guthie tukieruhagia irikaniro citu na Mwathani. Bwana wetu asifiwe sana. Nake Mwathani araria kana Ngai araria na mutha maita o makirite maingi aramwiraga o kaingi ndukanakinya gwika atia? Kuriganirwo. Ndio kama nathoma ciugo icio. Ati o hindi ciothe Ngai angekire undu thiini wa Israeli ni ameraga atiriri na mutikae kuriganirwo. Bwana wetu asifiwe sana. Tondu kindu kingi kiria githukagia andu kana undu uria uthukagia maundu ni gwika atia? Ni kuriganirwo. Bwana wetu asifiwe sana. No mothe ni tukire kanitha-ini nigetha twike atia? Twiririkanie na tweruhie. Bwana wetu asifiwe sana. We remind ourselves and we renew. Praise be to the Lord. Mafuku-ini mau twathoma meri ria Jeremia na ria Hibirania ri makoragio maundu mamwe. Ndi kana muona uguo? Imwe ni kwandikwo iringi igakobia ikandika. Etiguo. Bwana wetu asifiwe sana. Na maundu mau maragio kana Jeremia aragia matuko mau matene ni augaga ni akuga atiri nake Ngai ni akandika. Bwana wetu asifiwe sana. Kana mahinda mau makinya ri nake Ngai ni ageka. Bwana wetu asifiwe sana. Na tuoka thini wa ibuku ria Hibirania ri twakorera mwandiki wa Hibirania aingi mauga ni Paulo aingi makauga ni andu angi. Bwana wetu asifiwe. No gutira makani uria wandikire kuramakania kira atia? Kiandikirwo ndu ucio ungi ni kira kiandikirwo. Tondu uhoro uria mwega wothe umaga ki? Wa mwandiki umaga meciria-ini mao ma Ngai. Bwana wetu asifiwe. Uhoro ucio wandikirwo ri thini wa ibuku ria Hibirania 8 ri ni ngwenda tuwicirie muthenya wa umuthi na njira ya warie kana na njira ya okuhi kuringana na ihinda riria tugukorwo nario. Bwana wetu asifiwe. Muhari wa mbere ukauga atiriri riu ri undu wa bata makiria thiini wa uhoro uyu turaria ni ati twi na muthinjiri Ngai uria munene uria riu uikarite mwena wa urio wa giti kia unene kia Ngai matu-ini. Ucio niwe muthinjiri Ngai uria munene nyumba-ini ya Ngai oyo hema iria ya maya Mwathani o haria hatheru muno iria yathondekirwo ni Mwathani no ti mundu. Atiriri muthinjiri Ngai uria munene o wothe athuragwo atwaragire Ngai iheo na akamurutagira magongona na koguo onake muthinjiri Ngai witu uria munene no muhaka akorwo na kindu gia kurutira Ngai.
Bwana wetu asifiwe sana. Amen. Maundu maria tuonaga thiini wa muturire ni kiruru kiria kihanikaga matu-ini. Bwana wetu asifiwe sana. Mwathani twagocwo. Maundu maria tuonaga makihana thiini wa thi ni kiruru kia maundu maria mahanikaga matu-ini. Ngai twagocwo. Riria muhunjia akuruta magongona na Ngai witu tero cio Ngai witu ni Ngai wa magongona. Bwana wetu ti Ngai wa igongona, ni Ngai wa magongona. Bwana wetu asifiwe sana. Na ni ukakorora ibuku ria Hibrania ikiuga atiriri, ucio muthinjiri Ngai munene ri, ucio uikaraga hau handu hatheru ri, hena wira aretikirio kuruta. Bwana wetu asifiwe sana. Ati netikirio gwikaga atia? Gutwaraga magongona mbere ya Ngai. Bwana wetu asifiwe sana. He receives our gifts and sacrifices. Kana akamukira magongona maitu akamatwara mbere ya Ngai. Mwathani twagocwo. Tero cio gikumatwara. Amatwara ku? Kwi Ngai. Mwathani twagocwo. Aha, kiuria giakwa kiria ndirenda muthenya wa muthi ri, agikorwo muthinjiri Ngai ni agutwara magongona mbere ya Ngai ri, magongona mau makuma ku? Bwana wetu asifiwe. Riria muhunjia witu kwa mwago kunigia muria no ndimurie, riria kuoya mihuri na indo iria ciothe turutaga ri, agathia agaci present mbere ya Ngai ri, ciumaga ku? Bwana wetu asifiwe. Ithanduku riri rigitwo haha ri, riri twekira magongona maitu ri, maumaga ku? Ho maumaga kuri ithue? Ho matiumaga kwi muhunjia? Bwana wetu asifiwe sana. Na ikorwo maumbati makwe muhunjia maumaga thiini witu ri, ona muthinjiri Ngai munene ucio Kristo ri, ni tano kuri undu aritwara mbere ya Ngai ri, undu ucio aritwara mbere ya Ngai urikorwo uhana atia na urikorwo utari atia. Bwana wetu asifiwe sana. Na ukuma ku? Praise be to the Lord. Mwathani twago ukuma haha? Ukuma haha haria atongoria kana haria hekwaya? Biblia ikauga atiriri hau ati atiriri muthinjiri Ngai uria munene o wothe athuragwo atwaragire Ngai iheo na akamurutagira magongona, na koguo onake muthinjiri Ngai witu uria munene no muhaka. Actually Biblia ndiratwira ni option. Ndui ni hari maundu maria no wike kana wage gwika. Mwathani twagocwo. Ukristo ni thogora, tero cio Ukristo ni thogora. Ni thogora. Maandiko matirauga ati ni urathaithwo rehe ki? Ndire maandiko matirauga ati ni uguthaithwo nigetha rehe magongona. Biblia irauga atiriri no muhaka. Bwana wetu asifiwe sana. No muhaka akoragwo na kindu gia gwika atia? Gia gutwara mbere ya Ngai. Na ikorwo no muhaka atware ri, then ni kuuga atiriri, aha, no muhaka akorwo na kindu gia kurutira Ngai agire guku thi, ndangire muthinjiri Ngai ona hanini, amuguku thi kwina athinjiri Ngai aria marutaga iheo ota uria mathitwo ni watho wa Ayahudi. Bwana wetu asifiwe sana. Kristo ko eguku, ti Kristo ko ekite atia? Eguku ndangire muthinjiri Ngai. Ta twina athinjiri Ngai. Ona ni njui nginya kanitha uyu witu ri, ni tumaitagiriria maguta itiguo. Na tukamaamura, na tukauga ni muthinjiri Ngai wi? Muthinjiri Ngai witu. Bwana wetu asifiwe sana. Koguo ndage take the place ya athinjiri Ngai aria meguku. No ni atiriri, we ni muthinjiri Ngai ucio uikaraga haria hatheru muno. Bwana wetu asifiwe sana. Na gikorwo ithu turaita twi ciana cia Kristo ri, ni hari then maundu tubatire gukorwo tugikurana na tukimamenya na tugitaukwo nimo. Bwana wetu asifiwe sana. Mundu waheana agikiria Ngai guoka iguru. Mundu akaheana akaigua ni ndakeria Ngai, ndashinda Ngai. Nadu maratheka. Na kule ndogi maradora makarigwo ni atendera uga. You cannot, kana ndungihota kuheana ukirie ki? Ndungihota kwiruta ukirie ki? Aha, maandiko makanjira thiini wa ibuku ria Johana 3 ni undu wa uria Ngai endire kirindi. Na tuge maandiko mau uria endire ki? Ekire atia? Akiruta, tegeka atia? Agika atia? Ati agika atia? Akihoya. Akioya. Biblia yuga agika atia? Akiruta ki?
akiruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Bwana wetu asifiwe sana. Arutire mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo atuĩke igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku na rĩtarĩ kameni na rĩtarĩ kaũru. Bwana wetu asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ũrĩa endire kĩrĩndĩ. Koguo wa mbere rĩ, ndũngĩenda kĩrĩndĩ ũkĩrie Ngai. Amen. Tondũ wĩ mũndũ ndũrĩ roho. Bwana wetu asifiwe sana. Na mbica ĩrĩa Kristo Ngai aratuhe ũhoro wa kũruta rĩ, aratuhe ũhoro wa kũruta kĩndũ kĩrĩa we atĩĩte mũno. O kĩrĩa ndarĩ na igĩrĩ. Ko Mwathani arĩ na ihe igĩrĩ rĩngĩ nĩtũgĩragwo atĩ nĩtũgĩciragia atĩrĩrĩ, arutire kĩmwe agĩtigia kĩu kĩngĩ. No maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ, Ngai arĩ kĩhe kĩigana kĩmwe, kĩmwana kĩu agĩkĩheana agĩkĩruta kĩigongona. Bwana wetu asifiwe sana. Nigetha we na niĩ tukonekana na tugatuĩka kĩrĩa twĩkio mũthĩ. Bwana wetu asifiwe. Mwathani twagocwo. Now, Daudi nake akiuga atĩrĩrĩ, ndikunengera Ngai. Ndikunengera kĩ? Igongona rĩtarĩ thogora. Bwana wetu asifiwe. Tera ũcio ũngĩ, tũtingĩhe Ngai witũ. Amen. Tũtingĩhe Ngai witũ igongona rĩtarĩ thogora. Ta indo igongona rĩtarĩ thogora ti igongona. No anga kĩheo. Bwana wetu asifiwe sana. Igongona nĩ kĩndũ kũruta kĩndũ kĩna thogora. Bwana wetu asifiwe sana. Na kĩndũ kĩu kĩna thogora rĩ, rĩngĩ no ũtaũkwo nĩkĩo na njĩra ngũrani. Bwana wetu asifiwe sana. No ũtaũkwo nĩkĩo na wariĩ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru agũgũteithia. Bwana wetu asifiwe sana. It can be service to the church. Igongona rĩtarĩ thogora. Bwana wetu asifiwe sana. It can be your money. It can be your everything. It can also be your life. No gĩtuĩke nĩ mũtũrĩre waku wa hotha. Mwathani twagocwo. Na nĩgetha tũkinyanĩre na ũrĩa Ngai arenda matukũ maya. Tondũ ũririkane harĩa Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, matukũ mau rĩ nĩ ngandĩka. Mwathani twagocwo. Hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, twathiaga gũthoma maandĩko thĩinĩ wa ihengere iria ciandĩkagwo nĩ Mutha. Bwana wetu asifiwe. Tũgathiĩ tũgathoma ndũkanaiye. Na tũkeririkanagia kaingĩ tiguo. Ndũgake atĩa? Na ndũkaneke atĩa? Ndũkanaiye, ndũkanatharie, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage na maũndũ maingĩ mũno twandĩkĩirwo tiguo. No ihinda rĩrĩ Mwathani akauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kwandĩka kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Bwana wetu asifiwe sana. Nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ndũkanaiye rĩ, ti rĩrĩa waririkanio. Nĩ atĩ thĩinĩ waku o mũthenya o kĩroko o hwainĩ rĩ, nĩ ũrĩririkanaga maandĩko marauga ndũgeke atĩa. Bwana wetu asifiwe sana. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ. Kũririkana mũthenya wa Thabatũ wamũrage nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũkorwo wandĩkĩte thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ we tondũ wĩ wa ndũgũ na Mwathani to mũthenya wa Thabatũ ũrĩa amũraga. Bwana wetu asifiwe sana. Nĩ kwĩyamũrĩra Ngai. Praise be to the Lord. Atĩ mũthenya wa Monday kana wa Sunday kana mũthenya ũcio ũngĩ wothe rĩ, harĩ we tondũ nĩ wĩyamũrĩire Ngai ũrĩkoragwo rĩ mũthenya wa Thabatũ na ũkawamũra. Bwana wetu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Nigetha the Biblia yuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũrutĩra Ngai igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Mwathani twagocwo. Igacoka yuga atĩrĩrĩ, and our bodies are the temple of the Holy Spirit. Koguo angĩkorwo thĩinĩ mwĩrĩ waku nĩ nyũmba ya Roho Mũtheru rĩ, ĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, o mũthenya o kĩroko o hwainĩ rĩrĩa ũrathiĩ wĩ hekarũ. Amen. Ũgĩcera gwaku we wĩkĩ? Hekarũ. Ũndũ o wothe hekarũ rĩ, ndwĩtĩkĩrĩkĩte gwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũkristo. Praise be to the Lord. That it comes and here the covenant okorwo kĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ gũtuĩka ndatuĩka hekarũ. Mwathani twagocwo. Na rĩrĩa ndatuĩka hekarũ rĩ, harĩ maũndũ matetĩkĩrĩkĩte marĩa makerũkanĩte
kana makeheranira na hekalu. Bwana wetu asifiwe sana. Na hekalu ri ugithoma thiini wa maandiko ri nikuo turutagira ki magongona itiguo. Mwathani twagocwo. Koguo mwiri waku na muturire waku ri ni ubataire then ugikorwo uri igongona kana wi kigongona iro cio ngi mwiri wakwa ni kigongona. Praise be to the Lord. Mwiri waku ni ki? Muturire waku ni kigongona. Hihi ri riria uguthii na njira ri andu makuonaga atia maugaga wiu meciragia we wiu no mothe tugoka kweruhia igo kigongona ri Mwathani twagocwo tugoka gwika atia kweruhia kigongona giki ri turakieruhia niki? Bwana wetu asifiwe sana. Kigongona giki igongona ri ari ithuĩ ri maandĩko makauga atĩrĩrĩ nakĩo kĩgongona gĩkĩ rĩ gĩtiakĩtwo na moko ma andũ. Amen. Ngaguũkĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai ekire rĩ no mũndũ ombire. Amen. Icio ingĩ ciothe nĩ kuuga augire kĩ atĩa nĩ kũgĩe. Praise be to the Lord. Koguo maũndũ marĩa akaguũria akauga atĩrĩrĩ nakĩo kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩrĩa kĩakĩtwo nĩ Ngai we mwene rĩ nĩ niĩ nawe tondũ we wombirwo nĩ Ngai. Amen. Ndaugire nĩ kũgĩe. Nĩ gũtekire time for everything. Biblia yuga atiriri hari maundu maria mothe Ngai ombire maria me iguru na maria me guku thi mothe maria ombire magiaga fata thiini wake na ni undu wake. Bwana wetu asifiwe sana. Kigongona o giothe kigiaga hinya ni undu wa Ngai tikirutira wira Ngai. Bwana wetu asifiwe. Koguo kigongona wewe giki ri tukiriniu kana tukieruhia igongona ri ni urabatara gukorwo kiririkana atiriri okiroko hwaini kana we mukuru kana we munini we wa miaka ta yako 12 kana we wa miaka mingi ta maitu itu 11 ni ubatari uririkanagia atiriri igongona icio thi irutithanagia wira na Ngai. Bwana wetu asifiwe sana. If you are a professional okorwo we urutaga wira ndacokerie Ngai ngatho ni undu wa ndagitari no yo kuhiririe Ngai muno tondũ no wĩtĩkĩrĩtio gũtampa na kĩrĩa Ngai ombire kweheria agokaga gũtheca cindano kĩrĩa kĩingĩrĩte kũu hekarũ-inĩ ĩyo Ngai ombire gĩthũku gĩka atĩa gĩkauma. Mũndũ ũngĩ ũkuhĩrĩirie Ngai mũno nĩ mwarimũ tondũ nĩwe ũthomithagia hekarũ ĩno ũrĩa gwĩka atĩa ndiũkaga kũkũ kwĩna mwarimũ nĩkĩ wĩkĩraga thĩinĩ wa ngoro ya mwana ũcio nĩgetha hekarũ ĩyo Ngai athondekete yagĩrĩre. Praise be to the Lord. Kuri andu angi guku ni aruti a wira ona ni arimi. What do you feed? Wikiraga hekalu yo ri umeheaga irio cia muhiriga uriku. Bwana wetu asifiwe sana. Na maandiko makauga thiini wa Ihibrania hari kirikithia atiriri ni tondu wa kirikano kiria gikorwo kwaga gukorwo gikiiganu. Ngai ni arehire kirikano kingi kieru. Bwana wetu asifiwe sana. Kiria kirikio ni mbica itu gicicio gia kwĩroraga nĩgetha tũkie Kristo. Mwathani twagocwo mĩkĩre itu ya maũndũ mĩarĩrie itu mecirĩrie no taũku wa maũndũ wothe rĩ nĩ tũbataire ũkaroraga Kristo no kerora. Hĩndĩ ĩmwe ngĩthoma rĩ ndĩ university harĩ kaũndũ kangorire na gatiarĩ kega karĩ kaũndũ karitũ. Na rĩrĩa ndeciragia ũhoro wa ho rĩ ngĩthiĩ ngĩkora one of my seniors ngĩmũria atĩrĩ rĩu rĩ harĩ ũndũ ũyũ rĩ
gwika atia mwathani twagocwo akindora akĩnjũria atĩrĩ Gathogo thĩinĩ wa ũndũ ũcio thĩinĩ waguo rĩ what would Jesus do mwathani twagocwo atĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũragerera rĩ Jesu rĩ angĩka atia mwathani twagocwo handa na twatangathĩrwo he mwana ũmwe arabatara gũthiĩ kĩ arabatara gũthiĩ kĩ secondary nĩguo ko niĩ nĩ ninyuĩ na tondũ ndĩ mwe wanyu mwathani twagocwo ingĩ okorwo ndĩ na mwana ũrathiĩ form 1 rũciũ kana oke ingĩruta kanyamũ kanini njeherie ũyũ athiĩ thukuru na wakwa athiĩ thukuru ndakinya kwĩ mwarimũ ndĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩreherie 2,000 kana 1,000 nigetha mwana ũyũ ũmwe ũrarĩ ho ũrarĩ na bata athiĩ kĩ athiĩ thukuru tondũ ũkũnyingata nĩ ũndũ wa 2,000 nĩ ngũrehe Bwana wetu asifiwe sana mwathani twagocwo so that we can be solutions Jesu is a solution to humanity he is nĩ answer nĩ anja thĩinĩ wa mũtũrĩre mwathani twagocwo Ngai twakumio okorwo wĩtagĩrĩra Jesu agoka nĩgetha ũmuone nĩgetha ũmũtungatĩre akoragwo gũkũ na ithuĩ akoragwo gũkũ na ithuĩ Eldoret ũkaragia ũhoro wa andũ acio makoragwo mena disability kana marĩ na wathe rĩ marĩ gũkũ na ithuĩ Bwana wetu asifiwe sana Jesu we mwene rĩ angĩka atia mwathani akumio tori icio gĩkano tũranyitanĩra tamũrie hekoro yake hana atia tamwĩre covenant yake ũmũthĩ tondũ nĩokire kũrĩ new covenant rĩ ihana atia Maandĩko makauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Hibirania ĩyo harĩa tũgũthomete Mwathani ekuga atĩrĩ mũthenya nĩ ũroka rĩrĩa ngathondeka kĩrĩkanĩro kĩerũ na andũ a Isiraeli o hamwe na andũ a Juda kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigakorwo kĩhana ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao ma tene rĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri maithe mao matigana gwathĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩu Tigitigakorwo kĩhana ta kĩrĩkũ tondũ maithe mao nĩ maregire kana matigana gwathĩkĩra mwathani twagocwo koguo kĩrĩkanĩro gĩkĩ Ngai arenda tũrĩkanĩre nake mũthenya wa ũmũthĩ kĩhana atĩa angĩkorwo mwathani ararega kĩrĩa gĩkũrũ tondũ maithe maitũ nĩ maregire gũgathĩkĩra rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arenda twandĩkanĩre nake kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ kĩrĩa ithuĩ tũgwĩtĩkĩra gwathĩkĩra Bwana wetu asifiwe sana arĩkĩra ithuĩ tũgũbatara gwĩka atĩa gwathĩkĩra Bwana wetu asifiwe sana Ngai twagocwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ no nginya twĩke atĩa tũgĩathĩkĩre amen na tũgũgĩathĩkĩra nĩkĩ Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio ngĩmatiganĩria koguo nĩ tũkũbatara nĩgetha tũtigatiganĩrwo nĩ Ngai rĩ tũbatara gwĩka atĩa nĩgetha tũtigatiganĩrwo nĩ Ngai rĩ tũbatara gwĩka atĩa ndũ answer irio haha gwathĩ tera mũndũ ũcio ũkĩgwathĩka gũtirĩ maũndũ mangĩ tũtigũtinda tũgĩka maũndũ maingĩ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara gwathĩkĩra kĩ Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngũrĩkanĩra na andũ a Isiraeli matukũ-inĩ macio nĩngekĩra mawatho makwa meciria-inĩ mao Bwana wetu asifiwe Can you tell somebody tell ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ renewal kana kwerũhia kwa covenant nĩ kwerũhia meciria maitũ tell ũcio ũngĩ werũhie meciria atĩ erũhia kĩ nĩ kwerũhia kĩ he mwarimũ ũmwe watũroraga hĩndĩ ĩmwe weka kaũndũ akĩra atĩrĩ hau weciria ta kĩ nĩ ndirigitira nguga no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ he mwarimũ na inyuĩ mwana cemania nake akwĩra ũndũ ũcio weka weciria ta kĩu mwarimũ augire ta kĩu mwarimũ ekire augire no mwathani akauga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrabatara kwerũhia mwĩcirĩrie witũ praise be to the Lord tũrabatara kwerũhia kĩ mwĩcirĩrie witũ ũndũ wa kerĩ rĩ
auga akakiandika meciria-inĩ maitũ. Ũndũ wa kerĩ agathi na mbere kuuga atĩrĩrĩ, na ndĩmandĩke ngoro-inĩ ciao. Aha, meciria na kĩ? Acoke andĩke meciria, andĩke kĩ? Covenant ĩno thĩinĩ wa ngoro ci. What motivates you? Kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũtindĩkagĩrĩria gwĩka ũguo ũrabatara gwĩka? Maandĩko makanjĩra makamakia makauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũriku wa ngoro rĩ, thĩinĩ wa kĩ? Magathiĩ na mbere kuuga atĩa? From the depth of the heart comes out the issues of what? Thĩinĩ wa ũriku wa ngoro nĩkuo kuumaga maũndũ mothe. Mwathani twagocwo mũno. Na mwandĩki wa Hebrew nĩ akauga atĩrĩrĩ, na njoke ndĩmandĩke thĩinĩ wa kĩ? Wa ngoro ciao. Mwathani twagocwo. Koguo okorwo wĩciragia ũgwĩka ũndũ nĩ tondũ wa gwĩka rĩ, nĩ woe ngoro yaku ũmĩtwarĩre Mwathani. Ũmwĩre thĩinĩ wa ngoro ĩno rĩ, nĩ ngwenda wandĩke kĩrĩkanĩro kĩngĩ. Werũhie kĩrĩkanĩro gitũ nawe. Bwana wetu asifiwe sana. Thĩinĩ wa first service nĩ ngũheanĩte ngarekano ya tithing na ũhoro wa offering. Na nĩ ngũmeraga atĩrĩrĩ, mũthiĩ mĩtandao-inĩ mwethe, nokorwo wĩ cũcũ mũkũrũ wĩre mũrũguo ũcio mũnini akũhingũrĩre na gũthomera rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Colgate Palmolive. Colgate ĩrĩa nĩ ũtanahũthĩra Colgate kĩroko? Tũhũthĩrire Colgate ithuothe? Acio angĩ mahũthĩrire ndũ? The close up. Kũrĩ maranjĩra mahũthĩrire mĩbũbũng'i no njega. Na arĩa angĩ mahũthĩra kĩ? Mĩthithinda. Ĩtiguo? No thĩinĩ wa ndawa iria ciothe tũhũthagĩra cia magego rĩ, nĩ rĩkũ yũĩkaine mũno? Nyonaga nginya rĩrĩa ndatũmagwo nĩ mami nduka gũthiĩ kũgũra Colgate ndauga atĩrĩrĩ, ndatũma nĩ mami ũhe rĩrĩ Colgate ya close up. Nĩguo taugaga? Kata gũtuga nginya ciana ciugaga nginya ũmũthĩ Colgate ya kĩ? Ya close up. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrabatara rĩ, nĩ ndawa ĩyo ĩtagwo Colgate. Ndawa ĩyo ĩtagwo Colgate mwambĩrĩria wa kĩganda kĩu rĩ, twĩragwo ambĩrĩrie kĩganda kĩu when he was only 16 years. At the age of 19 akĩambĩrĩria kĩganda kĩu gĩa gũthondeka ndawa icio. Na nĩ arereirwo family ya Ũkristiano. Na nĩ ekorire hĩndĩ ĩmwe akĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na rĩrĩa agĩcoka akĩũrĩra bũrũri wa kũraihu, tondũ kwao nĩ kwagĩa thĩna Britain, akĩrwo rĩu baba wao akĩrwo wathiĩ kũu tondũ nĩ ũrenda gwethwo. Na nĩ ũkũragwo ũrĩra ũthiĩ kĩ? US makĩũra. Mwanake ũcio nĩ akorire handũ kanyũmba-inĩ kana ngurunga-inĩ aikarĩte. Na rĩrĩa okĩrire akorire kĩrĩkanĩro Bible agĩthoma. Na agĩcoka akiuga atĩ angĩkorwo Biblia no ndakora nayo rĩ, nĩ ngũgeria kũhingia maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩ? Wa Biblia ĩno. Bwana wetu asifiwe sana. Akĩambĩrĩria agĩthiĩ agĩkora Biblia hau yaragia ũhoro wa kĩ? Wa gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana wetu asifiwe. Akiuga na rĩu kwambĩrĩria ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwambĩrĩria kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 gĩakwa kĩ? Kanitha-inĩ. Aha. Akĩheana gĩcunjĩ gĩa 10. Aneana gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrahia na maũndũ nĩ meka atĩa? Nĩ magarũrũka. Akĩũria atĩrĩ, angĩkorwo ndaheana gĩcunjĩ gĩa 10 ingĩheana 20. Reke ngerie Ngai ndĩmũnengere 20 nyone ũrĩa gũkũhana. Bwana wetu asifiwe sana. The more he gave, the more he expanded. Mwathani twagocwo. O ũrĩa atwaraga percentage yake na igũrũ, noguo akoragĩrĩra kĩ? Maũndũ make makĩarama na makĩandandũka. Bwana wetu asifiwe sana. Nginya agĩkinyĩra akiuga atĩrĩrĩ, all the profits I make. Ati all the what? All the profits that I make I donated to missionary work. Bwana wetu asifiwe sana. Niĩ nĩ ndĩgĩrĩaga matigari make makĩrĩa ndĩonaga. Bwana wetu asifiwe. That guy atũraga gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrangaga in the year 1890s. Bwana wetu asifiwe sana. It gives you the secret. Kĩrĩa kĩratũma atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ na Colgate tũngĩririkana rĩtwa Colgate rĩarĩ rĩa mũndũ. Bwana wetu asifiwe sana. We tandũ wĩ ndagĩtarĩ rĩ, mĩaka 200 mathira rĩ, tũgakũririkana nakĩ? Praise be to the Lord. Nĩtũgakinyĩra handũ tuge atĩrĩrĩ, Ngai wa Gathogo, Ngai wau, we mũinithia rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ rĩa Gĩkũyũ? Ũguo wetirwo nĩ mami wanyu? Wa maitha?
Ngai wa maitha ati ukinyirire atiriri toria Timothy mararia na Paulo akauga atiriri kahoni gaka ni ndikoi tando kena witikio to wanyi na Eunice na shoeo Lois. Bwana wetu asifiwe sana. If we have kandike koroni tugutuika nitukwirihirire kaniro cituri no nginya tuciandike na tucierohia atiriri nginya ciana iria goka thutha witu nikaugaga nikeragwo uyu witikio wake uhana wake washowe na wagukawe kana wanyina. Amen. Amen. Tungimenya kuruta igongona riega na ritikiriku na riu Ngai witu angikenio nirio. Praise be to the Lord. Ngai twakumio. Twi hamwe. Tera mundu ucio gicunjĩ gĩa 10 tikĩiganu. Ni ngoragwo ndimuhunjia Filifani. Ni ndimeraga ũhoro ũrĩa wa ma. Na angĩkorwo rutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha ũkenie mũhunjia wanyu rĩ tigana nakĩo. Das mujirikirie ndimere uguo tando rugo niguo kuri aikorwo kuruta gicunjĩ gĩa 10 nĩgetha ũgathikwo nĩ tũgaguthika na tũkarĩkia tũgũthikia tũrĩa mũcena na tũriganĩrwo niwe. Hello no ũngĩkorwo ũrutaga sacrifice kana ũheaga Ngai kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũruta rĩ nĩ tũgakũririkana na mũthenya ũmwe nĩ tũgoka tũkire Dona Elda tũkuonagio haha atĩrĩrĩ etirwo founder ati go founder elder. Amen. O mani atiriri kana nitwende kana niturege ni ati ni kwandikikite guku thi na matu-ini. Bwana wetu asifiwe sana. Na nginya matuko mare mothe maguthika ni matuko milioni cigana angikorwo kanitha ni ugakorwo rugamite ri thiini wa mabuku ni kwandikite atiriri hena founder elder waturaga thiini wa guku matuko mau. Mothe ni twagocwo muno ati matuko ki ni kwale na ki na founder elder. Bwana wetu asifiwe sana. Na nĩ gũgakinya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe andũ mambĩrĩria gũtuĩria ũhoro wa kanitha ũyũ rĩ nĩ magambĩrĩria gũtuĩria maũndũ ma founder ũcio aikaraga kũ wĩtĩkio wake wahanaga atĩa. Mwathani twagocwo na ndũkanamake rĩrĩa ũkariũka ũkore kanitha ũyũ nĩ wacenjirio rĩtwa ũgĩtwo rĩtwa rĩake in memory of. Bwana wetu asifiwe sana. Tando niekite undu uria utumite nginya Ngai aigureke atia akene ati tukirugama turarugama ithuothe na negwiciria nginya matu-ini ni kurugamirwo tuikiria ndagika imwe ni ndwaki wa founder elder. Praise be to the Lord. Tando ni kwehothe atia gutiari na thuri arika yake mathiuruka thiini wa karatina nitwari uhoro wa ma ona noko ona muthuri waku athiurukaga guku ona noko thoguo ri aidari okuo athiurukagia mibuto guku. Bwana wetu asifiwe sana. No ni atiriri rĩrĩa mabuku ma kanitha ũyũ makahingũrwo ri thoguo ndakoneka. Amen. No ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩ ona korwo thoguo ndakoneka ri we nĩ ũgeka atia ndũkĩre ũcio ũngĩ nĩ ngoneka tondũ mothe nĩ ngwerũhia ki kĩrĩkanĩro gĩakwa na ki na Ngai. Mwathani twagocwo tokoina kwaya gukaga Sunday kuina nigetha tukuone ni uinaga na gwikira marinda mega ma blue. Mwathani twagocwo no muturire waku nĩũbataire gũkorwo ati nginya kana gakuona kau atiriri ni no nyende guikara muturire ta wa mũkwaya mũna tando oka athuthuria muturire waku na uini waku ri toguo cia blue arona you are readable ni urathomeka ni urataũkĩka wĩ kĩgongona kĩega you know kuri andu na ni kwaya leaders na ni kwaya members ndĩra mahũthĩra handũ ya matingĩhũra mũno ona kũngĩkorwo kwĩ kũndũ kũraihu makũndwara harĩa manjiririe tũcoke twendane tondũ nani ngoragwo ndĩ wa kwaya kũrĩa ngoragwo na nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ mũkwaya na gũkũ rĩngĩ who cannot be entrusted by the vulnerable. Nĩguo ndagĩtarĩ na nĩ mũkwaya no tũtingĩmũtigĩra mwana he mwarimu wĩ gũkũ ĩ kũrĩ kaũndũ karathiaga na mbere gĩthii ndiũ kana mũrakonire kararĩ social media-inĩ na andũ mararakara mũno. He mwarimu wĩ gũkũ ĩ and cannot be trusted. Bwana wetu asifiwe sana. Hihi rĩ we wĩ mwandĩ we nĩ ũrandĩka thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ nĩ yandĩkĩkĩte maũndũ marĩa magũtũma kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai gĩkaririkanika. Mwathani twagocwo
nini ndirirageria riria ngakoma na nigutheketia andu ngamera atiriri hii ni ui matuko maria gukoma kaburi-ini ri tera ucio ngi matuko maria gukoma kaburi-ini te matuko maria gwika atia ni maingi gukira matuko maria gutura thiini wa thi ino te matuko maria gukoma ki kaburi-ini ni maingi gukira maria ogutura thi ino mwathani twagocwo amen tene meka atia ni maingi no kigongona giaku kigongona kiu kiriwe ri maundu maria gwika namo ri it will outlive you. Bwana wetu asifiwe sana. Ati kigongona kiria kiriwe maundu maria ugika thiini wa Ngai maundu mau ni mabataire gutura miaka miingi gugukira era arahurukire na githiro cio tukamwira ahuruke ohoro na muthwa na indo icio ngi ciothe ciire ngurwa thi ciambie gucokia ngatho ni ndo amahoya maria mothe. You know it is good to be real. Icokie ngatho ni ndo amahoya maria ngi cikina hetia ciana hoya itiguo no ni atiriri sade no tukaria ciake. Bwana wetu asifiwe sana no tukaria ciake uri ari founder ki. Bwana wetu asifiwe sana. Na ciana iria igoka thutha witu ri ni igathoma ta itikakorwo cimui ithuĩ twĩna mũnyaka tũramuone no ciana iria igoka thutha witu ri itimui no ni igathoma ta no nginya tũriandĩka handũ na njĩre kamĩtĩ ya kanitha ũyũ mu make sure atiriri ta no gũthiĩ tũthiĩte andu acio mari kuo ri ni kwandĩkwo karũgano kega nigetha tũtikanariganĩrwo. Bwana wetu asifiwe sana. Kandĩkwo karũgano ki kangĩthomeka kangĩcurio handũ atĩ ciana igigoka mĩaka 200 ri itikariganĩrwo atĩ nĩ kwarĩ na andũ gũkũ merũhirie irĩkanĩro ciao na Ngai. Bwana wetu asifiwe. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kana rĩngĩ nĩ kwambĩrĩria ndĩrambĩrĩria. Aha, andu acio ngweruhie cirekaniro ciao na nire Ngai akauga atiriri ngatuika Ngai wao na matuike ki ngatuika Ngai wao na matuike ki andu akwa. Amen. Mbere yo Ngai ari Ngai wa Israeli na Juda nima no Ngai arauga atiriri aya ngweruhie nao ciraniro ri gutuika Ngai wao na rikorwo no Ngai no atuteithie tutaukwo tumenye Ngai gukuga atiriri ndatuika Ngai waku. Bwana wetu asifiwe sana. Atige gutuika Ngai wa Ibrahimu, Jakubu na acio angi atuike Ngai wao wa Gathogo. Bwana wetu asifiwe sana. Demo personalize atuike Ngai wakwa na mwana wakwa ri nake Ngai ucio ri atuike Ngai wake. Mwathani tu akumio nitandure tukati Ngai agatuika Ngai witu ri we shall not require guthira njira ndaihu tondu mundu agithii kuri ithe ri nie ngithii kwi maitu wa hito ri nireciria ni thiaga kwi through my second born or my third born thia kuri wega mera maitu wa hito ni wanjiarire ni kihi giaku kia mbere na ni ndoka na ni nguria nguku hatikoragwo na negotiation akinjira kihi giakwa ni wekaga ni kubatara nguku no njogo no igire no urire kara kanini nigetha no gitiwe ri ya mbegu ngithii kwa neighbor ngithii kwa neighbor njikaga atia Ziki atia Nyabe ndĩmũgeithie Dute wĩra ndarĩkia kũruta wĩra rĩ njoke ki njĩrwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũrĩe ngũkũ gũkũ nĩgetha ũrĩe ki ngũkũ gũkũ tiga ngũkũ nĩgetha nginya ũrute itumbĩ gũkũ rĩ itumbĩ nĩ 100 chota kitu kijana. Bwana wetu asifiwe sana. Ruta ki kanyamu no ngithii kwi maitu wa hito ona ndathio muthi ona ndakora atari kuo ndauga Ngai kwi hindu ngikora urithi gwake ukore atari kuo no na ngithii kwa maitu ngore atari kuo ri ndina rutha na ninjitikirikite kuhingura nyumba kuhingura ndiro kuhingura haria hothe ingiona na haria njui irio ci ni kwa mami ona twathi tungigira kwa mami ri ithuĩ na no angiona irio mbere ndirona mbere niki tano nĩ njũĩ harĩa cikaga atia nake Ngai rĩrĩa agatuĩka Ngai witũ thito icio ciake rĩ nĩ agatũhingũrĩra na nĩ agatuonia na tũkamenya. Bwana wetu asifiwe sana.
We are suffering and traveling through maundu maingi thiini wa muturire tondu riri Ngai ndari atuika Ngai wi atuika Ngai witu koguo na tugithie kuri we ri tuthiaga ta ageni hodi nyina tukumita ithe wa Jesu netuoka mbere yaku ithe wao. But I want us to get into that. Mo ahibiriani arauga atiriri andu acio ri magatuika andu akwa na ni nduke Ngai wao. Atugathie tumire baba ni tweka atia ni tuoka ni twi haha ni twakinya na twakinya ri urakimenya tuli aho tu. Bwana wetu asifiwe sana. Agakwira thie thito ugure kwencha kana thima no ugiogere Del Monte onywe. Bwana wetu asifiwe sana. But until ikije hau andu acio matuike tutuike te Ngai ni agutwika personal. Kwa mwini mwa ainire aigua atiriri ni ndirirageria muno ciana ciakwa igetanio na Ngai wakwa. Ati ciana ciarora uguo ciiraga atiriri Ngai wa Gathogo. Ciana icio ihana Ngai itukitie Ngai wao. Rekei turugame. Ahibirania iyo egethire kauga atiriri matigacoka guthomithania maundu ma uria na uria ungi ona kana mere muru wa ithe atiri menya Mwathani tondu othe kuma uria munyinyi muno kinyagia uria munene nini makamenya na riri ningamahohera mahitia mao na ndigacoka kuririkana mehia mao. Hindi iria Ngai ekwaria uhoro wa kirikaniro kieru ri ekuonania atiri kirikano kiria kia mbere nigituire ni agituire gikuru kindu o giothe kiria gikuraga na gigathira gikirie kufuiria ofio. Bwana wetu asifiwe sana. Ati kindu kiu gikuraga na gigathira ni kirifuiria ki ofio. Mwathani twagocwo no Mwathani muthenya wa muthi ni areririria twandikanire nake kirikaniro kingi kieru kiega kiria gigutuma ithui na njiarwa citu na aria magoka thutha witu magetanagio na Ngai witu. Ninguraha mawiko maku nyanirire njuge uri mwega gutire Ngai ungi tawe kumagio iguru na thĩ wega waku ni umaketi ukagegia ngoro yakwa na nikio ningukuinira ndigatiga kuga uri mwega maria mothe unjikeire baba ikariganirwo ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga wega maria mothe unjikeire baba ikariganirwo udutete okunene ukajoya iguru ria mathina na ihukanio ciothe cia thĩ kwĩhitha mathabu-inĩ maku o hau kĩruru-inĩ gĩaku ndĩonagĩre wega waku ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai maria mothe ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo na ndigatiga kuga ũrĩ mwega wĩ Ngai maria mothe ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo na harĩ ũndũ ũrĩa mwarĩkanĩire na Ngai
Na igongona riu nĩrĩo ndĩrenda tũrute ihinda rĩrĩ rĩega rĩagĩrĩru. Igongona rĩrĩa rĩgũkenia Ngai, rĩrĩa rĩkũhutia Ngai, a sacrifice that will not cost us nothing. Nĩnjũ nĩtwahetwo bahasha kana nĩtũkũheo bahasha, na nĩngũria elders please allow me reke ndĩmũhũthĩre please mũikũrũke nĩgetha korwo he mũndũ ũtarĩ na bahasha aheo. Nĩcoke nĩtũkũruta igongona mũthenya wa ũmũthĩ. Bahasha-inĩ ici wĩkĩre igongona rĩrĩa rĩngĩhutia Ngai. Bwana wetu asifiwe sana. Igongona rĩrĩa Ngai akororone na kweli mũndũ ũyũ rĩ nĩ aruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Bwana wetu asifiwe sana. Mwathani twagocwo mũno. Nake mũtumia ũmwe rĩ araruta o kĩrĩa ararĩ nakĩo, nake Mwathani acũthĩrĩria araugire atĩrĩrĩ, cũthĩrĩriai muone ũyũ nĩ aruta makĩria ma o ũmwe wanyu. Tondũ nĩ aruta kĩrĩa gĩothe ararĩ nakĩo nĩgetha Ngai witũ atuĩke wega. Na nĩngũcoka njĩre elders moe ciondo so that they can help me kana mandeithĩrĩrie haha nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe, nĩgetha tuoe magongona maya mothe andũ a Ngai makũrehe mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũmarute tũmaneane mbere ya Ngai, tũmene nĩ tũkwenda ũmũthĩ tũkĩandĩka kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩega nawe, nĩ tũkwenda kũruta igongona mbere ya kĩgongona gĩaku, nĩgetha onake Jesu one kĩndũ kĩega kĩagĩrĩru agĩtwara mbere ya ithe witũ. Tukwambĩrĩria arĩa me mwena ũrĩa kĩu kĩwĩ nakĩo ũrehe wĩkĩre bahasha thĩinĩ wa ciondo ici na elders, tũcoke tũke haha tũrĩkĩrĩria na harĩa. Tũkĩka ũguo nĩngũria worship team matutongorie in a worship song. Oigete ngoro yakwa wewe muthaka we muthaka wendo wakwa Yesu Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante
Twarugama mbere ya kigongona giaku githeru muthenya uyu wa umuthi ni twauga baba ni wega ni tondu ni watutwire tuguthaithage utuku na muthenya ni twacokia ngatho we kihumo gia thayu ni tondu wa hau uturutite ni twacokia ngatho ni tondu wa haha utukinyitie na ni twagucokeria ngatho ni tondu wa hari uritutwara. Thank you, Mwathani. Thank you, Father. Thank you, Roho Mutheru. Thank you, nĩũndũ wa ũtugi waku. Moko-inĩ makwa Ngai nĩ nyamũkĩrĩte iheo cia kwerũhia irĩkanĩro cia andũ aku. Na Ngai witũ nĩ ndaciamũkĩra na nĩ ndacirathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you nĩũndũ wa merirĩria na meciria marĩa marĩ thĩinĩ wa meciria nĩ ma arĩa maciruta nĩ gũkorwo Ngai witũ harĩ maũndũ marerirĩria thĩinĩ wa meciria mao na thĩinĩ wa ngoro ciao. Maũndũ maya marotuĩka ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arwaru marotuĩka a kũhona. Arĩa matarĩ ũrotuĩka a kũmahe. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmahe hinya rĩngĩ. Ona arĩa magĩte Ngai witũ marotuĩka a kuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wacio ũretĩkĩria Ngai witũ kwerũhia hinya rĩngĩ wa gũgũtungatĩra na wa gũkũrutĩra wĩra. Igongona rĩrĩ rĩrotuĩka rĩega na rĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa maitho maku nĩgetha rĩrehe mũtaranĩko mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku na kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nigetha maũndũ marĩa mothe marerirĩria matuĩke ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamarathima mĩaraho ĩno mĩega. Nĩ ndamarehe mbere ya kĩgongona gĩaku marotuĩka a gwĩtĩkĩrĩka. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Nguona ta ndĩrakinya mũico. Na nĩ ngwenda kũrĩkia na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 20 mũhari wa 32. Acts 20 verse 32. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, ugai ameni, ona kũrĩ ũhoro wa wega wake, ugai ameni, ũrĩa ũngĩhota kũmũthondeka wega mũrũme, ugai ameni, na ũmũhe irathimo iria Ngai aigĩire andũ ake, ugai ameni. Rĩu nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, ona kũrĩ ũhoro wa wega wake, ũrĩa ũngĩhota kũmũthondeka wega mũrũme na ũmũhe irathimo iria Ngai aigĩire andũ ake. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega. Bwana wetu asifiwe. Nĩngwenda kũneana kamero gaka kũrĩ ũrĩa ũgũtabanagia nĩgetha twĩre tũgwĩka ũndũ ũcio ũngĩ atĩa. Amen.